Acha. Yari na mari andu maikarite uguo mendanite no ndari mati mahikania. No kaigua makoragwo na ngania. Makoragwo na Stacy. Yes. No ndari ahikania. Mati mahikania. Mati mahikania. They are partners. Yeah. Na ni maguikara maikarite miaka 6. Riu mugacoka gwitengera haria. Ndu no mugitengera haria ndaika ya muthia. Riu tondu ndu wari twara nyuriti kana oreri. Mwethe kana. Mugagetha kana. Riu haha miaka eno ya mwakirikia gugetha indo. Mwarikia gwetha indo. Mugetha riu kana. Mugacoka mugakiguanira uria mwana agukirerwo. Akorerwo atia. Muri in the same arrangement. Muri in the same arrangement. No ri uguo. Oikarani uguo riu. Maica marathi magirite gucia ithuiri. Ithuĩ to a muico. Saitani. Ugita tuguthirika nginya tugakua. Nguzia twacemanirie nake murakaru. Asante sana nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ niĩ ngetwo Man Simon. Niĩ nani njĩtagwo Kata Kĩhomo. Ngĩrwo kwanyu nĩkũ? Nĩ kũrĩa kwa wa Mũnyoro? Gwitũ nĩ Mathĩra. Mathĩra? Ehe, no ũgakĩrererwo Kayole. Kayole. Nĩ wega andũ maikare makĩmenya ũguo nĩgetha mũndũ agĩkũ approach rĩ. Akamenya approach ũ. Ndageciria araumire kĩama bara-inĩ. No magaya atĩrĩrĩ. Alaka gondo. Gũkũrĩra rĩ. We maundu maingi oi ni gukirokire ni gukirokire karibu sana na nitwakena ni gukuona ndakena muno nitwikara muno tugikonana na ngugiciria hihi no ugithiete wega fio ehe gutire na uru mundu witu eku uyu tukoragwo nake muthoni uma on ground umuthi okay atinda na iretwo atia ndaugaga maundu make makiagira ndirona mundu toci Ndanginya ndangihota gutwira ati tutigukorwo nakio mu we ni angiuge atiriri na ndwe riu agithia oni ground rigi ni egukiona tumana mbuca here ni there na we hau ni thiru ngona ndaragia ndangiuga ndangikwira riu agacoka riu ningi guku ucio ni ukeci mairithia atueta there is nothing happened sasa ni akondigeire uhoro ucio wa kumwira ugo gutwira ni ngukinyagia ndumiriri yake umuthi tondu amenyire ni arathie twakinya ni hindi amenya twakinya uguo niguo amenya ni eguthiaga ndari na namba surprise okay munaribu surprise okay mutu muri guku na mundu uria wanyu na mutumia uria muko nake very good karibu sana asante sana na ugitue bica njega ndugake gusabotage ndigetekira ona njui mukathemba no akwire andu acio akwire utue bica ile itagirire na karibu sana asante sana thank you asante sana ucio ni mundu ugwitwa riu Stacy niwe twi nake guku ndi muiguaga Saturday mena mundu gwitwo Maninyari yes tondu mathaa maya magirire koragwo mugunda riu ni wakiona riu mutingionana handu hangi kionana mathaa-inĩ macio riu ma rũcinĩ ũgĩũkĩra ũgũkĩra ũthiĩte mũgũnda ũkiuma mũgũnda nĩ inũkire nĩguo nĩ ũrĩ wathiĩ na ndege Stacy asa ndũrĩ wathiĩ na ndege bado mugithi nĩ ũthiĩte naguo Ngai akĩrĩ mwega no ũthiĩte na mugithi cio ĩno ndũngĩthiĩ nginya na mugithi ora ngwĩciria nĩ ũthiĩte na ndege cio yanyu nĩrĩ marapũca no na arĩa makoragwo ho nĩ mathiangaga monaga gũkũ kamaigua UK kamaigua Dubai omoka maiguaga na nyuki omoka gĩtoero araikarire gũkũ araikara gũkũ rĩu ona ndokaga ona ũrĩa ahĩtũkagĩra akiumĩra na ahĩtũkagĩra rĩrĩa ngĩona tarĩ gũthurwo kind of but nĩ maũndũ maikaraga wega rĩmwe once in a while snacks nini ati snacks ciahũmũka utakongoja sana nĩ tũraruci weight na nyamũ nyingĩ cikoragwo na cukari na cukari doing away with sugar tondu riu ona ũngĩũria kana kaenda atũmeragia tũririkanie thaa igĩrĩ tũririkanie mathaa ma thaa igĩrĩ
Wana ndiye ndamaka. Yani wetereire ati kindu ngiruma. Thiini wa cui no. Eni. Ona ngiruta kotu gukihingirwo riu. Nikiona riri. Ona ndingi no aguo guikara ukimenyaga atiriri. We are men and big men is our business. We don't eat. We don't. Why? We don't. Why? Riu wape menya atiriri. Thaa ici riu snacks ni kwanja snacks. Urari uhoro wa ke in particular. Snacks. Snacks what in particular? Kendo ta crisps. Keki. Juice. Gummies. Agimarira nduconaga keiyuri. Nyamu icio no cio ndwaragira ciana ciakwa. Turanire hau. Ndũngĩturanĩra hau. Cikĩrĩ cia gwĩka atĩ mathaa. Arĩ ũthũkĩte. Angĩkorwo wambĩtie kwĩrwo ũgetagia arũme indori. Mũtumia ũcio mwĩ nake nĩagũtindĩkĩte wega. Arũme nĩagwĩtio. Arũme nĩagwĩtio. One the effort. Ndũrathomithio ũru. You are learning from the best. Aikonũretia gĩa kũrĩa rĩ. Train with the experts. Mambagĩrĩria na gĩa kũrĩa. Kuma ũkaigua kwĩra ũtonye rĩu mũhuko. Ũkambia kwĩna rũinagwo nĩ ũrĩa kĩga ngĩgwa mondo. Then ũguona. Yes. Rĩu ndũthiĩte ũru. Ũgĩthiĩte wega. Thĩna nĩ andũ arĩa ũretia. Rĩu ithuĩ. Au nĩho thĩna. Ithuĩ twĩ mahiga marĩa marigirwo nĩ I doubt. Uvumilia nginya thaa inya. No nginya wĩke ũguo. Tondũ rĩu rĩ ithuĩ ona tuoka tũrĩ ahũnu tũtikũmenyaga nĩwe wĩ gũkũ. Kamũthoni atakwĩraga. Asa, anjĩraga nĩ mũmũroraga wega. Ti gĩthemba kĩu. Nĩ. Ona tũtimenyaga nũ ũmũrehagĩra gĩa kũrĩa tondũ we nĩ arĩaga mũthoni. Na tũmũkoraga nacio. O ti inyuĩ. Na maũndũ macio nĩ maũndũ ma nanja tondũ mũndũ ũrĩa nyonete akĩrehe gĩa kũrĩa tondũ he maita merĩ ndanona agĩthiĩ kuoya rĩ. Akoragwo na nduthi ĩrĩa mwene cia rĩu. Ene matwarithagia no nginya ĩkorwo ekĩrĩte helmet na nĩ ĩrĩ kanyamũ gakorwo kaumĩrĩte ha igũrũ ndacokire kwĩrwo nĩ kamera ndiamenyaga nĩgetha mwene akona andũ makona ũrĩa akua. Ndaiguire kau atĩ nĩgetha ũguo rĩu ndaiguire atĩ kau nĩ gakĩ. Kĩo karekondaga. Gakorwo gega kũrekondi atĩ kau gakorwo ndiĩ kana nĩũkonaga. Nĩkonaga. Ĩni. Na nduthi icio igambaga tarĩ magi. Yes. Nĩwaciona? Kau njiguaga atĩ no nginya ũkorwo nako. Nĩgetha ũngĩtuĩka nĩ wakua andũ matigatira makĩũria wakuire atĩa. Wakuire atĩa. Mathiaga makaruta nĩ gakoragwo atĩ na nyamũ ĩno ĩtagwo sim card ĩtagwo kĩrĩa nyamũ ĩno ĩrekondagĩrwo. Kandi. Gakorwo na kandi. No kandi ĩkarutwo atĩ ĩthiĩ ĩkĩrwo ha. Harĩa replay. Makauga na nĩ arakuire ũru. Nĩ mũndũ ũcio wa ngari ũraumĩrire ũru. Nĩ arakuire ũru. Ũkaigua makĩrana atĩrĩ ngai ta makaya nginya nĩ ĩranyitire nginya mĩtĩ. Video ĩroreria nginya wĩ mĩtĩ igũrũ kĩhĩtũkĩra mĩtĩ igũrũ. Rĩu mũndũ andũ nyite hau nĩ arĩ mũndũ wa nduthi. Na ti nduthi ici cia boda. Icio cia mahenya iria itwaragwo nĩ mũndũ akumĩrĩire. Icio no aciona. Nĩ njemanĩtie nake harĩa thĩ maita maya merĩ. Rĩu gĩikare ũmenyete nĩ angĩrakũhete brief ĩyo atĩ gũkũ rĩ gũkũ andũ okorwo nĩ kũrĩa nĩ kuma na nja, it's not from within. Tondũ ũngĩmũmenyeria gĩa kũmwe no inyuĩ mũrĩthiĩ gũtũcambia na gũkũ nja. Ũtangĩgĩcambia mũndũ ũrakũhe gĩa kũrĩa. Reke tuge andũ arĩa mekuona tiga gũgũcambia ona marahũra nginya acio maramahe gĩa kũrĩa. Gĩka rĩrĩ rĩanyu rĩthũkĩte biũ. Rĩu koguo reke tũkiuge atĩ gĩa kũrĩa I doubt. Rĩu hũrĩra mũtumia ũcio mũkoragwo nake ũmwĩre ũũ nĩguo gũikara. In fact nĩ njũĩ nĩ mũiganu na gũkwĩra umĩre. No atigane na cũĩ no. Aikona cio mũtĩ kĩndũ magakwe. Gũkũ kwĩna kũhũta. Gũkũ rĩ ti kũhũta pasi. Aca ti kũhũta pasi. No kũrĩa tu arĩa ũretia mbia nĩ orũma kana kĩndũ gĩa kũrĩa nĩo matangĩkũhe. They are not made from that metal. Tondũ rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũrathaitĩra rĩu. O nĩ mĩaka ya tene rĩ. No tũrute ũhere ũndũ ũrĩa ũkĩte. Ona no tuge ũrĩa octopus.
haha mawimbi na kangauru but now it is too late no tũngĩiga tũheo no korwo nĩ ngiri ta 4 ũikare wega nĩgetha ndũgathiĩ gũthũkia kĩ our names yes out there but rĩu harĩa marĩtwa maitũ makorwo makinyĩte rĩ there is nothing to save yes hatikĩrũ ya ũtinda atĩ tũkiuga rĩu we nĩ wĩtĩkĩre tu ũhorere harĩa ũtuoe mbica njega na ũkĩiganĩrĩra ũguo okorwo wĩ mũhũtu it's unfortunate no very unfortunate wetha kũnjĩra sauta ndu okorwo wĩ mũhũtu ngwendaga ũkwĩra he tũmaĩ tũkoragwo tũhiũ harĩa nja he tũmaĩ tũhiũ out there but karibu sana asante sana na andũ marathiĩ wega mũno marathiĩ wega no igua mũndũ ũyũ agĩũka gũkũ ndahotaga nginya kwaria rĩu nĩguo neraria gĩkũyũ kĩega biũ ũndũ ũrĩ mũndũ nake ũrereirwo kayore gacoka rĩu kamwĩra arie gĩkũyũ rĩu nona nĩkĩo iguaga nĩ aratondoira kidogo rĩu thaa ici nĩ mwalimu yes asante na nĩ wega ngĩũria tũragia andũ gũkũ na Mũthoni tũkoretwo tũkĩũria ũhoro wake mũno na Mũthoni nĩ raya Mũthoni maheni by the way na nĩ wega thĩ yothe ikare menyete ũguo tondũ maũndũ marĩa augagĩra haha wa mũhingũrĩra microphone timo ũcokaga kuona baadaye kwenda kũria we wĩ mũhiku rĩu kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte asa kuma kwĩrĩgana nĩ wonete mũndũ ũngĩkũhikia no ndĩretha ũkĩrĩ na thĩna nĩkĩ angĩkorwo nĩ woretha no ndĩrethwo nĩ kuga bũrũri ũyũ nĩ ũthũkĩte mũno tondũ arũme matigire gwetha they are busy doing something else koguo nĩgetha tũkĩrĩkia cũ ĩno nĩgetha tũkorwo twĩ handũ hamwe thĩinĩ wa statement icio cierĩ ndũrĩ ona ĩmwe wahenania asa ndũhenanĩtie nĩ kĩnyiri ũthiĩte ũgĩte tu kĩa arũme kana nĩ mĩaka ĩtarĩ mĩkinyu kana hihi nĩ arũme matarakwarĩria gũkũria kana no wende mũgĩe relationship nao kana no ũrĩa tu cũ ĩno yanyu ya mathaa macio makĩrĩa ya mũtuire ahiki mwendaga gũikara ta hiki tondũ njiguaga nginya gathemba tacenjirie like serious by the way biũ nginya ũkĩigua nginya ũrĩa aragia girlfriend no like serious by the way ndũĩ kana hihi nĩ mentor ũcio wanyu asa kĩndũ gwĩkĩte rĩ no Mr. Right ũtarĩ ũroka lefty left ndikwenda ndũĩ nĩgetha ũmenye ti right left no nginya makorwo nĩ maroka tikĩo ndĩragĩkũria kana wathe guys who are hitting on you yes Facebook kana physically na socials pia na rĩu ũroraga kĩ nĩgetha arĩa wajichuje tu wao wenyewe mũdatinda agĩũka gũkũgia gũthũkia raini ũroraga kĩ first number 1 nĩ TLC nĩ tenda rafendi kĩarini mũndũ ũlanũgetie aretha mũndũ tenda rafingendi kĩarini hena ũguo hena tall hena light hena financially stable indo icio ciothe we wĩna kĩ ũrarehe kĩmetha financially stable wega rĩu tũkĩrore we nawe rĩ gĩkabũ gĩaku rĩ gĩkuĩte kĩ ndĩna TLC nĩ kuoguo rĩ no nginya oke ena combination ya indo icio ithatũ TLC tall light skinned kĩũndũ kĩu combination icio ithatũ so gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrona wĩna combination icio ithatũ asa bado ũngana wĩna igĩrĩ tarĩu akorwo wĩna TLC nĩ ũkũgwetete financially stable koguo therefore reke tuge atĩrĩ ũngana wĩna ithatũ tuge nĩ ena TLC ĩwe ngwaiga nĩ kĩ tall na wacoka wari ũhoro wa kĩrĩa wa light angĩũka na icio akorwo neno ĩtarĩ financially stable rĩ hau atĩ ndahĩtũkĩte asa nĩ gũkorwo atigĩtie kidogo ũguo ũrenda indo ciothe ciĩ hamwe ciothe ciĩ hamwe Ngai nĩ mwega ithuĩ twahikanĩrie tene ona gũtirĩ kĩndũ twekĩrĩirwo ona tierĩtwo gũtirĩ kĩndũ maugire ona komana ona no angathutha ũyũ makĩrega makonanga akamatio nĩ matiarorete hau gũtirĩ kĩndũ maugire
koguo riu we tiari icio oke nacio na nä TLC åmenyeti atä nä rä na level aca ndä na level koguo nä kå ringana nake na capability ya mundu ucio nä kä o ngå ragia atä rä rä ndå no agä å ke na icio ithatå kana agä å ke rä u ekä rä nyeuthi nä må irå nä må camurangi wega no ena mbia ena mbeca ena kä rä a ena TLC ä yo na nä toro na financially stable koguo ningä akuhä ha ona ä cingä ithatå nginya financially stable ona akuhä ndeto mekuo weke no batara weke nä gå ikara magomanä-inä ma njä ra nä å komona mekuonakeneia cia Man Simon Kata o muthenya Jumatatu nginya Don't push back. Don't push back. ona we ndå kä kana gå tuä kaga atä nowe å rona agä ka maå ndå the same thä rå kuona agä ka maå ndå the same na nä kä onaga nä hagä rä ire andå gå ikaraga makä aragä rä ria maå ndå makonainie wendo agaikara mwena å na ågaikara mwena å rä a rå gakä mwä ra rä u kå ringana å rä a nyonete no batara gå cenjia wandirobu kå ringana na rä u tå kuo gakä mwä ra akä batara rä ngä gå kä ruci gä tambio korwo nä må thuri å cio gakä maithe wa Kamau reke twarie ma ndeno yaku rä twarie ti å horo wa mahä ndå gå käria ta må ndå å yå å gwä two etagwo te må ini å maina na Sir James Regina wa ndå aria rä u ta Regina wa Nganwe wakä mwä ra ize akamote reka twarie ma na atigakorwo hena mundu gukorwo ena uru na mundu ni kwaria turaria no kwaria tu turaria tareke turania atiriri cia kamote gitambi gikiri wekirire ri twarie uhoro wa ma wina miaka igana kuma wagikira akiuga ihi nona ri ha twagiriire kana ka mbere ri kare mutumia twari uhoro wa muthuri ti muthuri urakiuga riu ti muthuri urakiuga ndio warire gukira mwana ni nwe warire ni undu wa njugu cia gukimirwo ri ti urakiuga hau ni ho nionaga ni ho hareheire zina na gutuika ati ndirare na gukumikawa-ini muno ri hau ni ho wonete gitambi kiu kineneheire oguo oko riu ni muthuri wa riu ucio ni muthuri wa Nyeri uhikitie mutumia wa Nyeri uhikitie ni muthuri wa Kiambu ri kiru kia mbere ndeto iriko ici warenye hanyira kamuta ithe tutiugire haha ni kwaria turaria gutie mundu na uru mundu nererio horo anda yake wona githe nduri nayo nawe ndaigo ta ndiramegweta wewe ni sandu ukunjitete ha ni horo anda riu iratuteithia atia iratuguna atia ciana igathoma na nda riu tereke ngurie ti tondu nyendagia mbaũ ri twi horo wa mabiũ ri iyo riu ni rori urenda kuga riu ni rori ya mbaũ kuma Kameruni niguo urenda kuga riu twikarite ha tutangiaria uhoro uratwaka uria tungihingura biacara kana tungitheremia biacara ici akamote na githe tutiugire gutire uhoro wa gukanirira mundu ni arora nä ndeto irä kwararä icio ndeto mundu ndaragia mundu maragia na atumia na kuu makiuma kanitha nä gä tambi kä rä gå gakinya kwa Ngai akiuga kä reke igethire ndeto icio ngaremera å guo agathio na mbere na kåmboeka agathio na mbere na kåmboeka no wä må ndå mwega nä å kä mwä ra atä rä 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 u rä å renda atä a nyina wa Kamote å horo konainie rä u na gä tambi gä kä gä akwa niä na ndiuma na uru kä rä a ndä raugaga atä rä å ngä geria gwä ka tå mazoezi kidogo na å njä re okorwo nä mä rä re å njä re okorwo nä gå kå rugä ra tå manyeni å guo å rä a å ngä enda gå teithie nä getha rä rä gä kä nyihanyihe tondå nä ndona ona mä rimå no ä gå kore ndona ndirarega ngå ria atä rä rä gä tambi gä kä gä akwa rä he andå kä racokia må tå rä re waku rä u we personally ndå nä andå a Nyeri maranjeru marä Kembu nä kå raire thä na na må thuri athiä kå nyua må thuri anaumire nyå mba athiä kå nyua na må ranga no kuona ngoretwo ngä ona atä rä rä ona gä tirakå hanä ra wega ona ngaigua tu ngona nawe å ngä nyihanyihia hihi rä nä å gå tiga kå hå ma å guo hå maga gä korwo å rambata stairs hanini
ukaigua ria uhumite nä ndärahåma hau tianga no rä u ngugaga atä rä rä onawe ndå ndå ikarä te wega må wamwä ra å guo ndwagä thå kia pio onawe ndå ikarä te wega å guo må no rä u ngå kiugaga atä rä rä hakwa nä getha tåhote gå twarana nä atä niä ndigakå hä tå ke ngå tige rä we nawe å tigwo na gå kå zuza atä nä kå rä na wä ti na rä u mä rimå teyo å ranjä ra ä kå nyite kå tuä ke nä ya kå nyita rä katå tangä kä å tu å ndå å cio atä nä witå icue rä hayan hau no haria ngå ciria ona å rä a tå ngä ka rä no kaä tå ngä cimwo å menye we å rä ona kä ro nyingä å cio nä acoka må thuri wa kä ambu rä u ndacokete wa kä ambu nä rä rä nä å ndå rå me wake ararå ra ndå gatuä ke nä wekate nä wakandamizwo nä wangå rio nä wangå rio no twä ike atä for status tå gathiå tå kaumaga haha gå kinya harä a tå mburoti-inä rä nä kilomita 3 tå ngä hotaga gå thiä å guo tå gathiä na tå gacoka rä tå gakava kilomita 6 o må thenya na nä å kuona å rä a tå gå tuä ka hero the feet å kwenda twambä rä rie rä nä no ngä njä ra twambä rä rie rå cio niä amoke tondå ona nä mana nä njiguaga ndeno yakwa na niä kä ndanga å må thä nä tarä ki cigana å må thä nä mweri 19 reke twä he ciumia 2 tu reke twä he ciumia 2 tu ä wakwa marä ona thayå rä u må tumia araikara wagä taraga na nä å kå mona bara eventually you are going to find them Yes. they are trying to spice up tondå nä hakinyaga ihinda atä rä rä å ndå å cio muonaga ta rä u the routine ya o må thenya waumä ra haha å gå thiä å kore rä ngä nyina wa Wangarĩ nä akomire nä ndå kuona noguo nä guo rä ngä å koraga every other time å kä ra rå cinä agokä ra agathiä wä ra we nawe å gathiä wä ra rä u igakoragwo atä nä routine rä u routine ä no nä mboaga na nä kwä ragwo atä rä rä nä hakinyaga handu you start down thinking of new ways cia gå spice ta rä u kawoko ta kau is good tondå nä må kå gä na ihinda rä a gå thiä nginya må kä aranagä ria na no må rona maå ndå mangä merå nä wanyita marathi må kä onaga andå maraka thukuru å rakirwo må ndå rahandire mä tä må ndå rairigire ä ndå cia må themba å cio na no å kå igua rä u å kä rwo maå ndå hihi ona we å taroä tondå no korwo mwä estate-inä kwanyu å kaigua kwä ra na må ndå å rä a å raka harä a rä må tumia wake nä ona nä ndä må ä å kamå ria amenyeire kwaga kwä ra ä må tumia å cio rä nä na ndä racokire kå maka twathomaga nake angorire hana akä njä ra å kä te na gå kå rä u må kambä rä ria rä u you talk na må raria å horo wa maå ndå merå no rä u ta imagine you just tell me nä kä rä u tha ici å ngä tuä ka atä no umä ra må gå thiä kwaria na nyina wa Wangarĩ gå tä rä atangä korwo hihi hakä rä å ndå må nene kana å ndå må kå banganä te wethiä wä kä ona nä kuoya mariboti na nä wona thimå nä ciokire cia kå heana riboti no rä a må rathiä å guo ona nä å kå igua gä kå ria nyoni ä yo nä rä gå kamå ria kakwao kagå tarä kwanyu gå tarä nyoni teo and you spice up things tondå tå maå ndå tå rä ngä na rä ngä na kaingä na kaingä mä aka yathiä 10 mwä hamwe må gä a kä ndå gä tagwo må menyerano kä u nä kä o må gä aga na å gakoraga atä ti therå må tumia aku akå menyire nginya nä å rä a å ngä ria tiga å guo ona nä akugagä ra akwä ra å ndå agacoka agacokia å rä a å gå cokia ona kana angä korwo å korwo nduma kuo na kwä må ndå woka nona o guo acokia kana å guo era må ndå å cio noguo kona kwauma ona å guo å ngä mwä rire tondå ashakujua ashakuzoea mshazoeana so rĩngĩ na rĩngĩ rĩ nĩ hendaga nĩ kĩraigua kĩmwĩra ĩkĩra tũratũ wĩyohe bandana rĩu ũcio nĩ uchachu ũrĩa rĩu wa harĩa mũgĩka atĩa mũkĩambanĩrĩria tuoka na gũkũ ũguo mwathianga mĩaka yakinya 10 mĩaka 8 mĩaka 15 ask them, they will tell you the routine is boring na nĩkĩo wonaga andũ makĩũra they are running away from set up icio they are running ukaigua muthuri ucio akinyaga thaa thita cio tuku na akauma thinacara ciake cia rucine nĩ ta kũrarora tondũ rĩu maũndũ maya mangĩ merũ na mwaramona na gũkũ nja tondũ mũciĩ nĩ hagĩire ka routine nake mũtumia nake ndonekaga weekend
Saturday aiga Friday ni muthenya wake na anatake Saturday agathie ko magongona Sunday athianga kanitha cokia mathie mahoyanga ko is boring na keru no kaigua ringi mena atumia angi na kou uguo tondu na keru arageria gwetha ndungi atikoragwo no ndu wanyu inywe muri eri asa na ndire ni mwamboanire ilishafika hapo yes the routine is known ati uguo niguo guikaraga etha to maundu tondu oro uguo na tondu fani tugutuma mukorwo no nake hau ota kuigua kaundu by the way ukija kinyire wakinya kinyira ukore ati ugikinya kinyira umenyera kwi maundu mahingicania na muthwa ni wekire atia warengire igiri muri oha hau But you can imagine, and again, when I'm seeing these couples, by the way, my estate na uko farafaraini, makiwalk hamwe, they are walking together. Yes, yeah, you admire them. Itodo most rele ona ino ya kumani ate mumanagia mugatwarana wira-ini. Yes, most rege ode wakaga. Na ona to iyo, nigio na gym na cione ciaremire. Yes, tari mutigethi gym na nyina. Asa, no ikori we yanyu. No ikori ni nyumba. Otisi kona instructor. Asa tisi ya instructor. Na iroka stesi. Ando naka kuuto kegeria gwikore stesi. Ekorigo arodo ndi turendi miro geka atia. Ogorire ya nyumba. Yeah. Tugathi hau na niwe ya nyumba leo gym. Ndekekaga thia thiko ciaro na ekakuboa. Wena trendi miru hau na ndurega ukamiakia. Tiriri ndakwirire maundu mamwe ndoragwe agoro ucio nangikwira ke advice andu mene matigane na indo imwe. Yes, they will never help them, they are just useless. Yes, they know amisi yao tondu itihuthikaga, they are never utilized and they are just sleeping there. Ne dead capital iri jua igitwo dead capital nisia gutura kuihuragwo rukungu utire mundu tonyaga kou wagiri ati na rumu ya gym we onake mwinake. I would rather you take a morning walk, yes, evening walk, because by the way on ni refreshing so much. Yes, gukira ona gutuika ati ni mugutonya hau ke gym-ini nditiguo itondu ona ni mukugia na time ginya yakoro rugo ruga ati ringi ni mwathie ni mwona mundu ragitire kanyumba hau aragita wega mukeranaga tungiona mbeca na no tucenjie roofing itondu iyo ni yagira muno ndu kuona tondu twa muthemba ucio riu na maundu ma nikio raigua gacathia kimwira ikira turatu tondu riu ri kuria wa mutwaraga ri na ndacira mwathia mutingithie ri mutingithie. Yes, ni wazi na hoyo wazi na hoyo na wathie ri mwathie nake ri ndokiruta mastairo maria murutaga mwira abucenga ola mwakinya mugikaikara hanini ri akuria ri turaibuka thacigara tondu nake ni ahurikire. Yes, tondu mutikire nginya one thing mutire story cia kwaria muri inyueri. Yes, tondu ni mwamenyeranire muno muricazoyana ukira ukona mutumia na muthuri na me thimu-ini marire ugakira ukoria atiriri ai kare aria na mari autiere uyu kero ni nyina mburu na ithe wa mburu ukamenya kuu tawa ni wahorire utano ekire atia ri utikire mena kiria kwaririria o mundu story-ini ciake but sometimes it's good. I would say it's good by the way. Yes, egwikaraga tu andu makigeragia gwetha tuma ideas twa gucokia tondu wendo ucio wanyu riu ni uria guona wakiambiria tondu riu mukihurite miaka 15 ri mugeretie ithe mutigeretie na standard cia kiriu. Yes, inyu mukigukorwo na nyamu no njugaga etunywo muigai wa njoroge no HSC ona hairo GW atunywo munengerwo tondu ona we ni aremirwo areka atia nayo na miaka 15 ni amuremire we atunywo munengero tondu by standard cia kiriu kuigua andu ati mathie miaka 10 miaka 15 miaka 20. Yes, it is becoming tricky na the environment riu ona haria turorete ri uriguaga andu makinya miaka 3 macio marithia makigeithagio tandu marikia mubira ona gore andu marikia mubira magaithanagi marithia na kugiririo ni kiria ni mashabiki tondu things are really changing. Yes, things are really changing, especially when ona he mundu arajuria atiriri ati niki gitumaga ati mundu eciria ati mwanake na muiritu mendana ati no nginya mahikani ndirakira ndoiga atiriri ndiamure maguo gwika aje mangikara uguo mendanite na matule maria arata nie ngikora ngikarite na kwa miaka 6
Medanete. Medanete. Then they are not married. Yes. Akendega, oh. Kuna arrangement. Koko kuna arrangement ikiroka. You just the girlfriend and he's the boyfriend. Yes. And that is it. That is it. Gutiri horo agatukonea wagatugekia atia. And dadamu urie tondu ndiramuragiria na njira atiriri. They even do not intend to marry. Yes. Mundu aikarie. Arrangement ile iroka riu ciekuo. Meitaga ati partners. Yes. Partner. I tell you, my partner. This is my partner. Yes. Tete ne girlfriend na boyfriend. Asa. They are she's my partner. Anibera ndite. Atuoani. Gutiri horo wa guikarania. Tutiraikania. Tutiraikania na hatire ciana. Akirega maundu mathi macenjetie tondu mundu akurite ati who said ati mwanake na muiritu mendana no nginya mahikanie. Ngimuria kahia kiri undu ungi. Kejera. We are staying like that. As partners. Yes, as partners. Maybe our age ni hinya muno kwamba ku understand the setting hiyo. Na arrangement hiyo. Riu we kuringana na uria ureretwo na uria nie nderetwo ri. Ukarigwo ni atia malaika. Theno kwamba you wonder. How? So what are you intending to do? No, we are partners. Nothing. We are partners. Todo kihiko is not in the equation. It's part of our life. It's not part of the equation. It's not. Na dosi marathi wega muno. Na dosi negocia no abetie kuona nuona mundu momo guo hiare ni. Yes, mekwa ndoingi muno raigua ati ti ati ona ni kuhikania ati hikanirie magitigana. Acha. Yari na mari andu maikarite uguo mendanite no ndari mati mahikania. No kaigua makoragwo na ngania. Makoragwo na Stacy. Yes. No ndari ahikania. Mati mahikania. Mati mahikania. They are partners. Yeah. Na ni maguikara magikarite miaka 6. Riu mugacoka gwitengera haria. Ndu no mugitengera haria ndagika ya muthia. Riu tondu ndu waritwa ranyuriti kana oreri. Mwethe kana. Mugagetha kana. Riu haha miaka eno ya mwakirikia gugetha indo. Mwarikia gwetha indo. Mugetha riu kana. Mugacoka mugakiguanira uria mwana agukirerwo. Kurerwo atia. Muri in the same arrangement. Muri in the same arrangement. No ri uguo. Ikarani uguo riu. Maica marathi magirite gucia ithuiri. Ithuĩ a mũico. Saitani. Ũgũthĩnĩka nginya tũgakua. Ngũcia twacemanirie nake mũrakaru. Thaa ici nĩararekereria andũ aya mũno. They are having their way. No, of course. They are having their way. Yeah. Ati mundu moka mendana menda gutigana magatigana just like that. And it is it. That's it. Well, utageria gutiga jina ngari. Iria kumutiga. Turoka kuna kaigai kwariria. Ndoka ndauga ndirenda kuigua mugatuma ningi athuri baji ingi athuri angi. Igoka kanitha kaingirira. Aya maratigana na magakorwo marĩ gũkũ marĩ o sawa. Na no igua ta arrangement yo nĩ njega mũno. Wĩna partner waku. Yes. Nĩ partner. Koguo atire handũ arakũria atĩ tũrahikania kana tũkahikania rĩ. Aca. Unataka kuolewa? Akakwĩra okay fine. Sawa. Wewe thi ukahike. I'll look for the next person. Ni ndirenda aria matarenda akamaikia. Ndirenda. Don't push